Mwathani ũrogocwo, nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũkinyĩte gĩikaro gĩkĩ kĩa Mwathani Jesũ, nĩndamũgeithia ona arĩa mũratũrora mũtambo-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gĩthomo gĩkĩ gĩtagwo kĩa Gĩkũyũ kĩa mĩaraho, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũtũrĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie twatĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie. Bwana asifiwe. Mũigue mwĩ karibu sana na nĩ tũkũrũgama na tũtanamba kũrũgama na igũrũ tũgoce Ngai nĩ tũmũcokerie ngatho. Ngai mũtugi na Ngai mwega nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twagũkumia na twathathaia rĩtwa rĩaku Jehova mwene hinya wothe. Nĩ wega wa mũthingu nĩ tondũ wa gũtũrira ũmwe witũ ĩrĩa Mwathani tũkoretwo tũkiumagara ona tũgĩcoka twĩka maũndũ maitũ ona twĩ toro nĩ ũtũriraga na tũgatũmenyerera. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ wotithirie na watwendithia gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩgetha tũnyitanĩre ona twĩkĩrane hinya na tũigue ndeto ciaku cia ma. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera gĩikaro gĩkĩ, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera arĩ na ithe witũ, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe rĩera rĩega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhonia meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ ona matũra maitũ, nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ tũrahoya Mwathani gũkorwo gwaku gũthiĩ na mbere na gũtũikaria ona gũtũmenyerera tũgĩthiĩ na mbere na ona tũkĩanjia service ĩno, tũkĩhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũtheria, gũtũkirĩra mehia ona gũtũrora na tha na maitho maku marĩ tha Jehova Ngai mwene hinya wothe. Reke Mwathani ũtugi waku ũgĩtũingĩhĩra tũkĩaria, reke tũngĩtongorio nĩwe, tũkĩigua, reke naguo tũngĩtongorio nĩwe, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩigua makorwo nĩmo maumanĩte na kũrĩ we. Ĩĩ ona maũndũ marĩa mothe tũkwaria na tũgwĩka, reke magĩkorwo Mwathani makĩrehe kĩguni kũrĩ arĩa othe megũkorwo magĩthikĩrĩria. Ona ithuĩ Mwathani twĩ haha Mwathani, reke Mwathani ndeto ciaku cingĩtuĩka cia gũtherema thĩ yothe nĩgetha andũ makũmenye na magarũrũke, nĩgetha ithuĩ tũkahe muoyo wa tene na tene. Gĩtũtongorie nĩ tũtiganie moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩĩ nĩ tũkũrũgama na igũrũ na tuine rwĩmbo rũrũ tweheo 290 ma 95. Ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja, reke tũrũgame na igũrũ na nĩ ngũria nyina irimũ tũtongorie na twatũkũina mũndũ ũkũrũmenya akina biũ atekũmaka. Ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage, gũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira, nawe ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio nĩ andũ, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie, mwĩthũkie thũkie ngũmwĩra na ma, hĩndĩ ĩyo ĩkagaya ruo, arĩa atheru makĩgaya muoyo, na thũmbĩ ĩyo nene ta kabutha. Ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio nĩ andũ, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndirĩ na nganja ngũigua ngĩmenya, rũgendo rũrũ nĩũkahotana, ngaringa rũĩ rwa gĩkuũ nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna Mwathani. Ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio nĩ andũ, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga mũndũ mwĩhokete mathĩna-inĩ, nawe ũtũũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo thũmbĩ ya muoyo. Ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio nĩ andũ, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa Baba matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, nĩkuo tũgatũranagia nake, twĩna arata arĩa angĩ mambatire. Ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio nĩ andũ, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani rogocwo. Reke tuikare thĩ. Karibuni sana o rĩngĩ arĩa maratũrora mũtambo-inĩ na arĩa me gũkũ. Nĩ ngũria nyina wa Ngatia nĩgetha oke atũnyite ũgeni tondũ nĩwe mũnene wa gĩthomo gĩkĩ kana chair lady. Mwathani rogocwo nĩgetha tũigue tũranyita ũgeni. Karibu sana nyina wa Ngatia na Ngai akũrathime nĩ gũka. Amen. Jesu agocwo. Amen. Nĩ Mwathani akumio. Mwathani rogocwo. Amen. Amen. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndĩmwĩre ndĩ mũhonoku na nĩ ndeithĩtio nĩ Mwathani wiki ng'ima hamwe twĩ na andũ othe arĩa tũgĩikaranĩtie nao, gũtirĩ mũndũ wĩna ũru, tũragoca Ngai. Na rĩu nĩndĩragoca Ngai ona nĩ gũkĩndehe nĩgetha tuonane hamwe na ithuĩ na inyuĩ tũrĩ ithuothe hamwe o ũrĩa twarĩ. Ngai anenehe. Nĩkĩo niĩ njugaga tũmũgoce tondũ rĩ tũgũkĩaga kũmũgoca akĩgocwo nũ? Ningĩ tũgũkĩaga gũkĩmũgoca agĩtwĩkĩte wega ũguo nĩkĩ? Gũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, Jesu thakame yaku ĩtheragia, ndakũgoca Mwathani, ũtũra ndĩ mũgacaga Jesu nĩ kũnduta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩaho ire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata wakwa, nĩtũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, thakame ĩno ya wendo ĩtheragia mehia ndakũgoca Mwathani. Tũgoce na nĩ njiguaga gĩthũri gĩkĩega mũno. Utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu. Sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Daima namtegemea, damu ikifanya kazi, nikioga kwa chemchemi itokayo Mwokozi. Yesu utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Jesu augire nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, tũke kũrĩ we atĩ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Agĩcoka agĩtwĩra nĩwe kĩhingo kĩa ng'ondu. Na ningĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgerera handũ hangĩ agĩthiĩ kwa Jesu tiga hau he kĩhingo kĩu, tondũ Jesu nĩwe kĩhingo. Agĩcoka akiuga atĩ nĩwe njĩra, nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, ningĩ nĩwe muoyo, na gũtirĩ mũndũ ũgakinya Ithe witũ atũkĩire harĩ we. Mwathani agocwo. Nake mũini wa rwĩmbo arauga atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani amũteithie ndakanahahũke nĩ ũndũ wa karumbeta rĩrĩa gagoka. Gatiguagwo nĩ mũndũ, angĩkorwo nĩ mwana akuaga marĩ na nyina, ndangĩigua karumbeta kau ka mwana. Arĩ mũhutahutia agagĩkora hatirĩ mũndũ. Ona mũthuri nĩ akuaga ũguo, na mũtumia nĩ akuaga ũguo, na mũndũ akarigwo karĩ rũgendo rwa gĩthemba gani. Ningĩ arĩa angĩ magakorwo me ngari-inĩ ĩkagwa, na amwe magatigara arĩa angĩ magathiĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩigua karumbeta. Gũtirĩ wĩtĩkĩrĩtio. Rĩu bata nĩ gũikara o mũndũ ekĩte atĩa? Amen. Ũmwĩharĩrie. Ithuĩ ikara ona Jesu nĩoririe nĩoririo nĩ arutwo, Mwathani ndũgĩtwĩre mũthenya ũcio ũgakinya rĩ, nĩgetha tũikarage ona ithuĩ tũkĩũĩ tũgĩikarĩte nawe hĩndĩ ĩigana ũũ. Akĩmera ona niĩ ndiũĩ, no Ithe witũ wiki ũĩ. Inyuĩ ikaragai ũmwĩharĩirie. Nĩkĩo rĩrĩa mũndũ eigua na mũthenya nĩ wa Jumabiri ũyũ, agokĩra kwĩra Mwathani thengiũ. Ũguo nĩ gũikara mũndũ eharĩirie na kũhoyaga kaingĩ ategũtigithĩria, na rĩrĩa aigua kaũndũ hakĩrĩ thakame erirwo atĩ nĩyo ĩrĩtũtheragia. Mwathani agocwo. Karibuni katika neno la Bwana. Ũkai tũigue kiugo gĩkĩ gĩtwĩkĩre hinya rũgendo-inĩ. Mwathani agocwo ona arĩa me mũciĩ no ndamageithia, na rĩu ona inyuĩ kuhĩrĩriai kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha gĩtũkũrakũrie. Mwathani agocwo. Amen. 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 Thengiũ mũno nyina wa Ngatia nĩ gũtũnyita ũgeni wega. Ĩĩ Jesũ hĩndĩ aingire andũ maikare meharĩirie nĩ tondũ mũndũ oĩ mũthenya ũrĩa agetwo nĩ Mwathani kana mũthenya ũrĩa Jesũ agoka. Mĩthenya no ĩkorwo ĩ ĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũgathiĩ kana mũthenya ũrĩa Jesũ agoka twĩre tũrĩ ithuothe. Na tondũ ndũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ waku rĩ, nĩkĩo awĩtire mũthenya kĩ? Ũmwe. Ĩĩ. Ĩĩ na rĩu nĩ wega tuikare tũkĩririkanaga atĩ ũhoro ũcio ũrĩ o kuo, ndũragarũrũka tondũ mĩaka nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ, tondũ Jehova ndagarũrũkaga. Tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ tondũ tũtũraga, nĩ tondũ he ithurano ciroka mũthenya mweri wa Novemba. Kenya nĩ kũrathuranirwo na rũciũ nĩguo igoti rĩgatua nĩ wathurirwo nĩguo. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya tondũ andũ acio nĩ mũĩ maũndũ marĩa mathiaga bũrũri ũcio wa Kenya. Kũngĩthiĩ rĩngĩ igoti riuge ũrĩa andũ matarenda, no kũgĩe na kĩ? Na ngũĩ na mbara ĩitwo na thakame ĩitwo. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai nĩgetha wendi wa Ngai wĩkĩke, nĩ tondũ wendi wa Ngai nĩ gwĩkĩka. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana citũ, nĩ tondũ Mwathani atwĩraga atĩrĩrĩ, ũthamaki witũ nau nĩ witũ nau na ciana citũ. Koguo tũkamahoera nĩ kũririkana atĩ ũthamaki nĩ witũ nao. Amwe nĩ monekaga marĩ ega na angĩ nĩ monekaga ta matarĩ ega. Mwathani arogocwo. No tũkerwo ũthamaki nĩ witũ na kĩ? Angĩ no makũritũhĩre no nĩ witũ na kĩ? Angĩ no makũhũthĩrie maũndũ no nĩ witũ nau. Tũkamahoera na tũkahoera kanitha. He andũ angĩ a kanitha-inĩ makoragwo marĩ umithio na angĩ nĩ tũkĩganĩrwo na ngari ĩgĩtindĩkwo. Angĩ moka gũtindĩka na angĩ mageka atĩa? Magacuhĩrĩra. Nĩguo. Na ngari nĩ ĩgwĩka atĩa? Ĩkwamĩte mũtondo-inĩ. Angĩ nĩ kũgucia maragucia na thutha. Tũkahoyaga Ngai. Nĩ tondũ andũ acio othe marĩkoragwo kuo na ti hĩndĩ moka. Ona hĩndĩ ya Jesũ marĩ o kĩ? Na tũtirwo tũmamene, twĩrwo tũmende tondũ acio gũcuhĩrĩra no mũhaka magakorwo meho nĩgetha arĩa maratindĩka makagĩa na kĩ? Makagĩa na hinya wa gũtindĩka. Na he angĩ makoragwo mahuana na mũnyabara, marauga we ndũratindĩka, ũratindĩkĩra ti hau we ũkũ mwena ũyũ, mataruta wĩra no nĩ mareka atĩa? Mararia mũno. Ĩĩ. Na acio othe marĩ o kuo na ti hĩndĩ moka matũrĩte kuo na nĩ wega tũmende tu na tũkamahoyagĩra nĩgetha handũ ha monanagie wĩra ũrarutwo rĩ, nao magatoboka wĩra-inĩ makaruta wĩra ũcio na arĩa mataratindĩka gũcuhĩrĩra mageka atĩa? Magatindĩka. Na arĩa magucĩrĩra na thutha meka atĩa? Magatiga kũgucia andũ arĩa angĩ na thutha na magaũtindĩka na mbere. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, mũndũ wĩna rwĩmbo kana ũira karibuni. He mũndũ na ũira kana rwĩmbo kana ndĩmũhe rwĩmbo tũine. Mwathani arogocwo. Tũkũina rwĩmbo rũrũ rugaga atĩ kũmenyerera watho wa Ngai nĩ namba ithatũ rwĩmbo rũrũ rwa kĩroho. Na nĩ tũkũina rwĩmbo rũu tũkĩheana iheo citũ. O mũthenya ndokĩra nĩ nyonaga wega wa Ngai. O mũthenya ndokĩra geka atĩa? Ndiũĩ kana nĩ ũthiaga ũgacũthĩrĩria hau haku ndirica-inĩ ũkona andũ marathiĩ makĩaragĩria. Andũ athomu mũno nĩguo? Na andũ acio gũtirĩ kĩndũ matarĩ. Hallelujah. Gũtirĩ kĩndũ matarĩ? No we angĩaga kũruta maitho ũcio akũrutĩte agakũrehe gũkũ na agatũma ũthereme na ũgacĩre, reke tũgoce Ngai. Ũgakorwo ũgĩikara hau ũguo ũkona andũ anyu mothe me hau, ũkagoca kĩ? Ũkagoca Ngai. Ti tondũ wĩ mũciari mwega, ti tondũ wĩ gwathana. Nĩ handũ moigaga nĩ njũĩ gwathana. Ti gwathana, nĩ kĩ? Nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Koguo tũkahoya, tũgacokia ngatho ona gũtũhe rĩera rĩega, tũkahota gũthiĩ wĩra na gũcoka. Njuma ngĩthiĩ wĩra ndakorire ngari ihũranĩte na harĩa na harĩa na harĩa 695 na ambulance nyingĩ mũno hakuhĩ ciarĩ mĩrongo ta ĩrĩ ũguo. Ngari ciharaganĩte ũguo ndiũĩ nĩ ciahũranĩte atĩa. Ũkona mũtwaraga ngari arĩa maramũhĩtũka nĩ arĩu, angĩ mathiĩ magĩikagia moko andũ ĩkĩra mathiĩ magĩikagia moko atiguo. Angĩ mathiĩ makĩrũagĩra ngari-inĩ na angĩ mateng'erete na tũtigagwo ha? O hau. Tiga arĩ ũgitĩri wa Ngai rĩ, tũtingĩkorwo twĩ ho. No ũcio wĩtagwo ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tuokĩra na hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũcemanĩtie andũ ta haha, tũkĩraga Ngai nĩ thengiũ. Wona kawĩra atĩ nĩ ũhotaga kũruta wĩra na andũ acio mũrutaga nao wĩra, angĩ nĩ agũrũki magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me thibitarĩ makĩrorwo, no nĩo marutithĩrĩrio na kĩ? Nao. Ũkĩra nginya arogocwo. Wona waheo gaceki kau ũgatiga kuona atĩ nĩ tondũ wĩ kĩo. He andũ matangĩhota kũrĩkia shift nĩ gũturwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩo nĩ mũtwe. Rĩu ikorwo nĩ wahota kũrĩkia mathaa manana kana mathaa 16 ũkerage nĩkĩ? Thank you. No ũtige kuga andũ nĩ mathaire kana nĩ magũtarire kana matirĩ mũtwe. Ũkerage nĩkĩ? Thank you. He angĩ matangĩona mũndũ agũtigĩra ciana kana kana andũ arĩa matindaga nao. Rĩu mũndũ arateng'era teng'era nĩgetha eke atĩa? Ainũke. No we gũtirĩ kĩndũ kĩrakũgia ũkĩra Ngai nĩ thengiũ. Reke tũrũgame na igũrũ na tũkũina rwĩmbo tũkĩrehaga iheo citũ tondũ iheo iria tũheanaga tũheanaga nĩ tondũ wa kwĩyendera tondũ Ngai nĩ atwendete. Namba 3, kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria irĩkanĩire na atheru. Tiga ithiritũ na aremi nĩngere nacio nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunyi wao na kĩrumi wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesu nĩabatairio nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera Roho mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria ratiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku wonaga gakwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho mũtheru agũtaraga Roho nĩwe mũira wa ngoro. Roho nĩwe mũira wa theru arĩa maikara No. Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthetũka, ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Roho mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Mwathani rogocwo. Nĩ tũkũikara thĩ nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa mũhothi. Arĩa mangĩenda kũheana mĩhothi na matirĩ gũkũ, no ũheane na Cash App, ũthiĩ Cash App-inĩ wandĩke rũri rwa Dora EGW2. Bwana asifiwe. EGW2 rwĩmbo rwa Dora na nĩ mbeca icio wacinyita rũri rwa Dora kana Dora sign, rũri rwa Dora, Dora sign EGW2. Ah, na mũndũ ũngĩenda kũheana na PayPal no ũingĩre link ya PayPal ĩrĩa tũkoragwo nayo. WhatsApp-inĩ nĩ ũgũtwara harĩa twenagĩra mbeca na PayPal. Na ningĩ ũngĩkorwo no wende gũtũma ceki, no wandĩke ceki ĩyo ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center, kana ũngĩkorwo rĩu mwandĩko waku ndũrakorwo wĩ mũnene, no wandĩke EGWC na ũkĩandĩke kĩrĩa ũkwenda kũheana, na ũmĩikie bahasha na wĩkĩre thitambu na ũmĩtũme na bothita nĩguo tũkinyĩrĩra. Ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na tũthiĩ na mbere na kũhoera ndeto icio, na kũhoera kanitha, na kũhoera andũ aitũ. Mwathani rogocwo. Ĩĩ, andũ aitũ othe arĩa me gũkũ na arĩa me kũraya, Ngai amaririkane na amonekere. Reke itũhoe nĩ tũra mĩhothi. Ngai mwega, we ũtũrathimĩte na irathimo cia na igũrũ, ona ũgatũrathima na irathimo Mwathani tuonaga na ingĩ tũtonaga, twĩna ngatho twĩ mbere yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa indo ici Mwathani twarehe, nĩ tondũ rĩu ũrĩa tũrathimĩte. Ĩtĩkĩra gũciamũkĩra ona gũciamũra. O mũndũ wothe waheana ũromũririkana, ũrotũma Mwathani wega waku mwarĩre. Kũrĩa guothe matindaga Mwathani ũromarũmbũiya, ũromariĩra, gũtirĩ ũgwati ũngĩmakora, nĩ tondũ Mwathani ũkorwo wĩ hamwe nao. Ona arĩa matindanagia nao na kũrĩa guothe na kũrĩa maikaraga, reke Mwathani andũ aya aku mangĩtuĩka kĩrathimo. Nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa Mwathani wathire ũgĩkiumĩra Ibrahimu, ona Nuhu wamarathimire nĩgetha ona matuĩke kĩrathimo. Ĩtĩkĩra Mwathani indo iria tũrathimĩte nacio, kana nĩ ũgĩ, kana nĩ mbia, kana nĩ indo, reke cingĩtuĩka cia gũkũgocithia, nĩ tondũ wĩkaga maũndũ macio nĩgetha wĩgocithie ũgĩtũhũthĩra. Nĩ wega nĩ tondũ indo ici Mwathani, ona arĩa Mwathani megũcirutithia wĩra, ũngĩmahe ũgĩ no matongorie nĩgetha marute wĩra, cirute wĩra Mwathani ũrĩa ũngĩenda cirute nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Nĩ twahoya Mwathani ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega na tũkiuge kiugo gĩaku Ngai. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo na coke ngatho. Amen. Amen. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩrarora Bibilia ndĩrona ihanaine ciothe na Gĩthweri na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. Amen. Amen, amen. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩ mwega na ndĩmenyereirwo nĩ Mwathani nĩ anjĩkĩte wega. Ũmũthĩ ndĩrenda tũine rwĩmbo namba 318. Athii na kĩhutate mũroconoka, rũrũ rũtithiagwo rĩa mũndũ ecicira. Wenda njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai, rũrĩ iriga rũkĩoneka nĩ gĩthĩ gĩothe. Weng'ania wona weitha no gũkumbũra, nũ ũcio mwarĩtie nake ũkamũhe ũraro. Ndundu ĩyo mũraire nayo ndĩngĩtukithia, gũkumbũra ũthekererwo waga gwĩthara. Nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ wa mĩũi-inĩ waingĩ ona mĩkararia. Ngarari maciaro macio no nyamũkano, nyamũkano yathereme gaciaro ũgwati. To mahoya kakakaka njoka no njukũ, to rwĩmbo kukurũrũgwo mbuguĩro ikaga. Ũhoro wakinya hau ũmũpi maithombe, Ngai aneo wĩra wake atire magiri. Akũrũ ona arĩa ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu. Mũmũcirĩrĩria rĩo ndarĩ araremwo, gũtirĩ ũngĩ mũng'etera awerekera. Nyũmba ĩno nĩyo thamaki ndĩngĩaga watho, tondũ wa mĩũi-inĩ waingĩ ona mĩkararia. Ngarari maciaro macio no nyamũkano, nyamũkano yathereme gaciaro ũgwati. Ũhoro wakinya hau mũpi maithombe, Ngai aneo wĩra wake atire magiri. Akũrũ ona arĩa ethĩ no haleluya, tondũ mũrĩ thĩinĩ wakwa ndĩ thĩinĩ wanyu. Mũmũcirĩrĩria rĩo ndarĩ aranoga, ũndũ ũngĩ gũtirĩ ũngĩ mũng'ethera amwerekera. Amen. Rwĩmbo rũu ndatũraga nyinaga ndĩ mũnyinyi na ndiamenyaga ũrĩa rũrerwo. Ndaigua kakakaka kukukuku ndiamenyaga nĩkĩ kĩrerwo na kĩrathiĩ na mbere. Ngai arotũteithia, nĩ nyĩmbo nyingĩ andũ manaina na matiũĩ nĩ atĩa iroiga, no wacoka kũmenya ũrĩa rũroiga ũkaigua kũguũkĩrwo nĩ Ngai na ũkaigua gũkenera Ngai tondũ nĩ werwo maciaro ma ngarari no kĩ? Maciaro ma ngarari. No nyamũkano. No nyamũkano. Nayo nyamũkano yathiarema ĩgeka atĩa? Ĩgaciara ũgwati. Gũtirĩ ũndũ mwega umaga ngarari-inĩ. Na ũngĩigua ũhoro wothe nĩ ũrakararanio, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũtigakararanie. Ũngĩigua ũhoro wothe nĩ ũrakararanĩrio, we wĩyeherie. Tondũ njĩraga andũ gũtarĩria ũhoro wa Ngai ti gũkararania. Na ũngĩigua mũndũ ena ngarari tigana nake. Amen. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai, tũrũgame tũthome kiugo kĩa Ngai. Tũrathoma kiugo kĩrĩa twambĩrĩirie nakĩo kiumia gĩkĩ kĩrathirire, na nĩ thĩinĩ wa Thesalonike tũrambĩrĩria. Thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere, Thesalonike wa mbere igĩrĩ, na tũgũthoma kamũhari ka ĩmwe na gũkinyia kamũhari ka inya. Thesalonike wa mbere igĩrĩ kuma kamũhari ka inya. Kwambĩrĩria kamũhari ka ĩmwe nĩguo ngwendaga kuga, sorry, kuma kamũhari ka ĩmwe, Thesalonike wa mbere kuma kamũhari ka ĩmwe nginya inya. Rĩu rĩ, ariũ a Ithe witũ, ha ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo na wa ndathiĩ nakũ? Ĩĩ ndĩrathoma marũa ma kerĩ nĩkĩo ndarigwo kaĩ ĩroiga atĩa. Wa kerĩ igĩrĩ, wa mbere Thesalonike wa mbere igĩrĩ kamũhari kemwe nginya inya. Nĩ gũkorwo nĩ mũĩ inyuĩ ene, ariũ a Ithe witũ, ũrĩa twakinyire kũrĩ inyuĩ, atĩ tũtiokire o tũhũ. Na rĩrĩ, o na mbere twanyarirwo na tũgaconorwo rĩrĩa twarĩ kũu Filipi, ta ũrĩa mũĩ-rĩ, nĩ kũũmĩrĩria tuomĩrĩirie nĩ ũndũ wa Ngai witũ, tũkĩmũhe inyuĩ ũhoro wa ũrĩa mwega wa Ngai, ona tũgĩkoragio, ona tũgĩikaragio mũno, tũgĩkararagio mũno na ũndũ nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa tũtaranaga naguo ndumanĩte na ũhoro wa kũhĩtithania, kana ũhoro wa waganu, kana wa wara, no rĩrĩ, nĩ ũhoro nĩ kwaria twaragia o ta ũrĩa Ngai atwĩtĩkĩrĩtie, agagĩtũigĩra ũhoro ũrĩa mwega tũũramatage, na ti ũndũ na ti andũ tũkenagia, no nĩ Ngai, o we ũtũũranagia na ngoro citũ, ũtuĩragia ngoro citũ ũrĩa itariĩ. Nĩ gũkorwo gũtirĩ hĩndĩ twanakorwo tũkĩaria ciugo cia kwĩyendereria kũrĩ andũ, o ta ũrĩa mũĩ, o na kana tũkarindĩrĩra ũhoro wa gũcumĩkĩra indo, Ngai nĩwe mũira. No ningĩ-rĩ, tũticaragia ũhoro wa gũkumio nĩ andũ, inyuĩ kana andũ angĩ, o na tũngĩahotire kũmũrĩhĩra, kũmũritũhĩra, tũtingĩendire kũmũritũhĩra, tũtingĩahotire kũmũritũhĩra tũkĩenda gũtĩo tondũ atĩ tũrĩ atũmwo a Kristo. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo gĩkĩ Ngai wakwa ta ũrĩa twatigĩrĩire. Awa, nĩ ndahoya ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani ũcihingũkĩre, ũcihingũre na nĩgetha tũkũigue na tũkũmenye. Nĩ ndahoya Mwathani ona meciria makwa na ngoro yakwa Baba ikorwo igĩkũigua mũthamaki wa muoyo, ngorwo ngĩkuona mũthamaki wa kĩrĩkanĩro, na nĩgetha ciugo iria ingĩaria Mwathani ciume kanua gakwa ituĩke o iria ũrenda andũ aku maigue, ona nĩgetha na niĩ njoke kũigua na njoke gũtuĩka wa kũrathimwo, ũkĩrathima andũ aku Baba. Andũ arĩa maratũthikĩrĩria Baba witũ ona arĩa magacoka gũtũthikĩrĩria na kwĩrorera ndeto ici Baba Ngai witũ nĩ YouTube, nĩ twamahoera nao Ngai ũmaririkane na ũmaiguĩre tha. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rĩu tũikare thĩ mbere ya Ngai. Nĩ mũkũririkana nĩ twaririe ndeto ici hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie na tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa Mwathani, wa ũrĩa ndeto iria Paũlũ ageririo thĩinĩ wa Filipi, na tũkĩona ũrĩa mahũrirwo na mahũrirwo na makĩgerio na makĩhĩtũka kĩgeranio. Mwathani arogocwo. Na tũkĩona nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩkorwo makiuga o nĩ ehokeku, no ndũngĩmehokera ũndũ ona ũmwe, kana matingĩhota gũtuĩka a gũtũra o mehokekete. Na rĩu mahinda maya nĩ twathire tũkĩigua atĩ Paũlũ nĩ mahunjirie na ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria kũnene mũno, kũrĩa matũraga makĩhĩngagwo nĩ andũ kana magĩkararagio nĩ andũ. Nĩ makararagio, no gatagatĩ ka maũndũ macio mothe nĩ mahunjirie ũhoro wa Ngai. Paũlũ na Sila magĩkwo maũndũ maritũ, no makiona njana rĩrĩa maingatirwo Filipi, Filipi, kana makĩhũrwo, mathiĩ Thesalonike mathire o kũhunjia ndeto iria mambĩrĩirie kũhunjia. Matietĩkĩrire ũhoro wa kwaga gũthikĩrĩria ndeto iria maheagwo. Na tũgĩcoka tũkĩigua atĩ Paũlũ, na no twathoma rĩngĩ, atĩ moigire o ti andũ makenagia, o matikoragwo marĩ a gũkenia andũ, na matikoragwo makĩrora ũrĩa andũ mekwenda, no mahunjagia Ngai, magĩtungatagĩra Ngai we mwenyewe, na matiĩkaga maũndũ nĩgetha ona andũ arĩa me itũũra mamende ona kana mamakenie. Na noguo twaigua kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũthiĩ point ĩrĩa twarĩ nayo ya kana, atĩ ngoro, ũhoro wa ngoro citũ kana thamiri citũ. Akoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe thamiri yake nĩ yarĩ theru agĩtungatĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ arauga atĩ Ngai ũcio nĩwe ũĩ ngoro ciothe, akamenya maũndũ mothe, na akamenya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũremerera. Ngai oĩ ngoro citũ na akamenya ũrĩa twĩkaga na akamenya gĩtũmi gĩa gwĩka maũndũ macio. Ũguo nĩguo twaigua kamũhari ga kana, atĩ Ngai nĩ onaga ngoro, nĩ amenyaga maũndũ marĩa ũreka. Koguo maũndũ marĩa mothe tũngĩka twĩhithĩte rĩ, nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ no twĩke twĩhithĩte, maũndũ mangĩ no twarie twĩhithĩte, no tũngĩkorwo tũgĩciria atĩ Ngai ũyũ nĩ arona na Ngai ũyũ nĩ aramenya kĩrĩa kĩratũma njĩke ũũ, tũngĩmenya atĩ hau ũrĩ Ngai eho rĩ, onakorwo nĩrĩa ndĩratwara ngari barabara rĩ, na rĩrĩa mũndũ andakaria barabara na ũrĩa ngũmwarĩria rĩ, ona kũu ndutaga wĩra ũrĩa ngwarĩria andũ na ũrĩa ngũcokeria mũndũ tondũ nĩ ndakarire rĩ, ingĩciria atĩ Ngai e hau, Jesu e hau ndagĩka ĩyo rĩ, Roho Mũtheru e hau rĩ, no ngarũrĩre ndeto iria ngwendaga kwaria. Ona ingĩciria atĩ rĩrĩa ndĩragwĩciria ũru rwe meciria-inĩ makwa, Ngai witũ e hau na nĩ arona meciria, nĩ arona ũguo ndĩrenda kuga, nĩ arona ũguo ndĩrenda gwĩciria, ona ndingĩtĩkĩra gũgwĩciria. Na ndiũĩ kana nĩ wanakorwo nĩ meciria magagũkora, magũkora ũkaigua atĩ ĩna meciria no ndeciria ti ma ũngai. Ti rĩmwe niĩ ndanakira ngoiga, ndakũnyita ndoiga atĩrĩrĩ, ririkana we wĩ mũhonoki, na mũhonoki ndeciragia ũguo. Ĩ ũkaigua tondũ mũndũ nĩaririe akiuga atĩ nyoni no yũmbũkĩre mũtwe igũrũ waku tondũ ndũngĩmĩgiria, no ndũngĩtĩkĩra yũmbe gĩtara mũtwe igũrũ waku. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndingĩgiria meciria mahenũke meciria-inĩ makwa, no ndingĩtĩkĩra nyambĩrĩrie gũthugunda meciria mau na nyambĩrĩrie gwaka igũrũ rĩamo, tondũ macio nĩmo megũtuĩka mehia. Kwĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũthũra nĩgetha tũtuĩke andũ a kwĩhokeka kana a kwĩhokerwo ũhoro ũyũ mwega. Nĩ ũndũ rĩrĩa mũhonoki aga kwĩhokeka maũndũ-inĩ marĩa mega, Makoniĩ ũhoro wa Ngai. Nĩ kũrĩ itũmi iria itũmaga mũndũ ũcio age kwĩhokeka. Na itũmi iria itũmaga mũndũ age kwĩhokeka, ũndũ wa mbere nĩ kwaga nĩ kana nĩ kũhĩtia ũrĩa maandĩko moigĩte. Ũgakorwo atĩ ndeto cia Ngai ũrĩa ũcinyitĩte kana ũrĩa iroigwo nĩ njĩra ya kũhĩtithania. Paulo akĩaria atĩ ndeto iria marutanaga nĩ ndeto itarĩ nyongerere kĩndũ kĩngĩ, nĩ ndeto itarĩ cia kũhĩtithania, nĩ ndeto itarĩ na mĩtugo, ndika doctrine ĩyo ĩtagwo mĩtugo, nĩ ndeto itarĩ na ũndũire wa maũndũ marĩa ma kũhĩtithania. Na rĩu rĩ, Paulo akoiga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ arimũ a maheni arĩa mokĩte thĩ, na rĩu rĩ, andũ acio marĩ o kuo. No we akoiga we ndarĩ ũmwe wa arutani acio a maheni. No mũhaka tũmenye ũrutani ũrĩa tũrũgamĩte thĩinĩ waguo, kana nĩ ũrutani wa Ngai, kana nĩ ũndũire wa andũ tũrũmĩtie. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na ũndũire na mĩtugo ya maũndũ, andũ no magomane hamwe na mabange maũndũ mao, na mangĩenda gwĩta kanitha ndũngĩmagiria. No atĩrĩrĩ, kanitha icio ciothe rĩ, nĩ irũgamĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ iraria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, tondũ twarora ũndũ wone tuone nĩ wa ũndũire, mĩtugo na nĩ yagĩre nĩ ya ũndũire, na ndĩratũtwara kwĩ Ngai. Maũndũ macio matikenagia Ngai. Nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ. Timotheo wa kerĩ, na ngũthoma mũrango wa 3 na kuma kamũhari ga 13 nginya 15. No andũ arĩa aganu na ahenania rĩ, nĩ marĩkiragĩrĩria kwagana o kwagana, makĩhenanagia na makĩhenekaga. Ĩndĩ we rĩ, tũũra ũrũmĩtie maũndũ marĩa werutire, ũkamamenya wega atĩ nĩ mama. Nĩ ũĩ ũrĩa werutire maũndũ macio harĩ o, ũkamenya atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa warĩ kaana, ũtũire ũmenyete maandĩko marĩa matheru, o marĩa mahotaga gũkũũhĩgia, nĩguo ũkahonokio nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jesu Kristo. Kwoguo rĩ, Paulo akauga atĩrĩrĩ, andũ acio a kũhenania rĩ, matikaga gũkorwo meho. Paulo rĩ, ndahanaga ta ũrĩa ithuĩ twĩciragia. Nĩ ũndũ thĩ ĩno wahota gũkora mũndũ ũreciria atĩ twahunjia o ũrĩa tũrahunjia na andũ makĩhonokaga rĩ, hihi nĩ gũgakinya ihinda andũ acio othe mahonoke na andũ magĩre, na hihi thĩ ĩno yothe ĩtuĩke njega. No Paulo nĩ amenyire, akiuga atĩ andũ acio a kũhenania matikaga gũkorwo mekuo. Andũ acio maragia maheni matigakorwo mekuo. No rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya mahenanagia na arĩa metuaga atĩ nĩ moĩ Ngai, arĩa metuaga maũndũ marĩa mararia namo, na ndiũĩ kana nĩguo ndaiga, ndiũĩ kana wana, nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ, mũndũ wa gwĩtua nĩ oĩ Ngai agatua atĩ maũndũ marĩa areka nĩ ma ũngai. Mũndũ angĩambĩrĩria kuma njĩra ya Ngai, na kũrĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire ndeto icio mũno, akamenya gũthoma kiugo na agakĩgarũrania. Athoma kiugo na agakĩgarũrania kiuge ũrĩa we arenda kugwo, na agarũrania kiugo kĩu rĩ, agakĩaria nginya akambĩrĩria gwĩtĩkia kiugo kĩu. Kwoguo rĩ, andũ arĩa arahĩtithia rĩ, to oiki megwĩtĩkia, ona akĩaririe nginya agĩgĩtĩkia atĩ nĩ kĩama. Na ndera andũ atĩrĩ, nĩ tweragwo tene atĩrĩrĩ, we ndũĩ Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Nĩguo kwĩragwo atĩ Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Ũkoria mũndũ ũkwandĩkĩtwo ha, ĩ to ti Bibilia ĩyo. Na rĩu kwarirwo ũguo gũkĩrwo ũguo nginya rĩu ũkaigua mũndũ othe arauga ũyũ nake nĩ andigithĩrie Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Ona he mũndũ ndaiguire akĩ interview na nĩ araragia ndeto njega mũno, no araria hau arauga atĩ nĩ mũĩ Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Ũkarora ũkona atĩ andũ mahĩtithagio, na nĩkĩo kiugo gĩothe kĩngĩario nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ. Mũndũ angĩkwĩra nĩ Ngai woiga kana kiugo nĩ kĩerwo, tiga gwĩtĩkia kiugo kĩu, coka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩguo kiugo kĩu, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga ona tũgeragie maroho mothe. Kiugo mũndũ angĩnjĩra, na nĩ menyerete atĩ ona ingĩigua kiugo kĩgeni mũndũ agweta itarĩ ndathoma, nĩ nyendaga gũthiĩ gũtuĩria maandĩko, menye hau oigire rĩ nĩguo, na akorwo hau oigire nĩguo rĩ, nĩgetha mwandĩki wa Bibilia oke oige ũguo hau rĩ, mbere ĩyo ekugĩte atĩa, na thutha ũcio oigire atĩa, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, kiugo kĩu gĩkugĩtwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna. No nĩguo mwandĩki wa Bibilia ekwendaga kuga, tondũ andũ acio makoragwo marĩ ogĩ na makoragwo na ũmĩrĩru mũno makĩaria ndeto icio. Ona mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, mwathani anjĩra atĩ waruta ndora 1000 nĩ ũkũrathimwo na maũndũ maku nĩ mekũhingũka, mau matũrĩte mahĩngĩcanĩte nĩ mekũhĩ, agagĩkwĩra no ti kiugo kĩa Ngai. No nĩ tondũ we nawe ndũthomaga kiugo kĩa Ngai rĩ, ũgekora nĩ wanyitwo ta gĩtono, ona ndũnamenya nĩ atĩa gwathiĩ. Rĩu rĩ, nĩ wega twĩmenyerere, na nĩgetha ndeto iria twaigua tũtikanae kũigĩrwo mĩtego, nayo mĩtego ĩyo ĩcoke gũtũnyita. Tondũ andũ acio thutha wa kwaria maheni mũno, ĩtuĩkaga nĩ watuĩka doctrine, ndiramenya doctrine yuge, kana nĩ watuĩka ũhoro watuo wa kũrũmagĩrĩrwo. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩikara haha tuge atĩrĩrĩ, gĩthomo gitũ kuma ũmũthĩ, rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gwĩkĩra nguo cia white ithuothe. Twambĩrĩrie na tũtue ũguo. Ũgũtuĩka mũtugo, na mũndũ wothe woka haha no nginya ekĩre kĩ? Nguo ya white. Na kana tũngiuga ũmũthĩ kuma ũmũthĩ tũrĩrutagĩra iratũ nja tũkaingĩra magũrũ matheri, ũguo noguo gũgũtuĩka. No ti Ngai woiga ũguo, nĩ andũ meruta mũtugo na watuĩka, na watuĩka wa kũrũmĩrĩrwo. Ngai arotũteithia nĩ ũndũ ũguo tiguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Thĩinĩ wa Timotheo, tũngĩcoka na hau thutha tuone Timotheo wa mbere rĩ, coke na hau tũthome Timotheo wa mbere. Tũthome Timotheo wa mbere mũrango wa 6 na kuma na kuma mũhari wa 3. Mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire, o macio ma Mwathani witũ Jesu Kristo, na ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai rĩ, mũndũ ũcio nĩ gwatha, nĩ kwĩgatha egathĩte, na ndarĩ ũndũ oĩ, no thuti arĩ nayo ya kũranganagia ciũria itarĩ bata na gũkararania o ciugo theri, na nĩho hoimaga ũiru na ngũĩ na gũcambania na gwĩkũa mũndũ maũndũ moru, no kũgiana kwa andũ arĩa marĩ na meciria mathũku na matiganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma, magakĩgereria atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo wa gũtũma mũndũ atonge. Andũ acio rĩ, Paulo araria atĩ kwĩna andũ mekuo, na andũ aya matiaragia ndeto njega cia Mwathani kana ndeto iria nginyanĩru, ona matiaragia ũhoro wa maũndũ ma ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara mũndũ ũrenda kwĩyamũrĩra Ngai. Na andũ aya matiaragia maũndũ mena ũngai thĩinĩ wamo, na mĩtugo yao ĩrĩa menayo ti mĩtugo ya mũndũ wĩyamũrĩire Ngai. Koguo no nginya twĩmenyagĩrĩre Maũndũ marĩa andũ mararia kana marĩa mareka kana marĩa mararutana, muoroto wao rĩ nĩ kĩĩ? Muoroto ũrĩa menaguo rĩ nĩ kĩĩ? Ũkona atĩ Paulo araria akoiga ithuĩ tũtiaririe ndeto kana tũtiaragia ndeto twĩna meciria mathũku. Paulo araria akiuga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa mothe aragia we, aragia maũndũ ma gwĩtigĩra Ngai kana maũndũ marĩ na wĩtigĩri wa Ngai. Na Paulo maũndũ macio aragia na akamambararia mũno. Kanitha wa ũmũthĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna maũndũ manyihanyihĩire ndeto icio. Mĩtugo itũ ĩrĩa tũthiaga nayo, maũndũ maitũ kana njĩra citũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩonania Kristo maũndũ marĩa mothe tũreka. Nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ megũkuona Kristo mĩtugo-inĩ yaku makĩria ya ũrĩa ũramera. Ndeto iria ũraria no nginya iringane na mĩtugo yaku nĩgetha ituĩke cia kũgucĩrĩria andũ harĩ Mwathani. Akorwo nĩ kũrutana, Paulo ndaragia ndeto iria we atarahota gwĩka. Na nderaga andũ ĩkai, na nĩkĩo ũrona Paulo maũndũ-inĩ maingĩ no twĩrute na Paulo mũtũrĩre-inĩ witũ ũrĩa tũratũra mahinda maya. Paulo akoiga atĩrĩrĩ kamũhari ga ithatũ, atĩ we ndahenanirie, ndaragia maũndũ ma kũhenania. Paulo rĩ, ndakoragwo ena maũndũ arahithahitha na rungu nĩgetha ahenererie andũ na nĩgetha hihi akĩheana ndeto icio eyoere maũndũ marĩa ekwĩyora kuma kũrĩ andũ. Tũrona Paulo arĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai na mũndũ ũreka maũndũ ona makĩria nĩ mũheani gũkĩra ũrĩa aroya indo kuma kũrĩ andũ. Paulo aroiga atĩ atĩ ũhoro ũrĩa ahunjagia nĩ ũhoro ũrĩa mũtheru ũtarĩ mũtukanie na kĩndũ. Na nĩkĩo arera mũndũ ũgwĩtwo Timotheo erute nake, amũrũmĩrĩre akĩrũmĩrĩra Kristo. Na ũngĩrũmĩrĩra mũndũ ũkore mũndũ ũcio rĩrĩa mũratiganĩte nake nĩ ararũmagĩrĩra Mwathani, ũcoke ũkore nĩ atigire kũrũmĩrĩra Mwathani, ndũkamũrũmĩrĩre. Nawe ũngĩmenya mũndũ nĩ ambĩrĩirie kuma nja tondũ nĩ ũthomaga kiugo, na athiĩ amũhe ũhoro, nĩ ũcokaga ũgathiĩ ũgathikĩrĩria ndeto icio rĩngĩ kahora. Ũgathikĩrĩria kana andũ kana mũndũ ũcio ndeto iria araria nĩ cia ũngai. Na akoiga atĩrĩrĩ, atĩ ona rĩrĩa Paulo ahunjagĩria andũ aya a Thesalonike rĩ, ndamaroraga na njĩra ya kwenda kũmahenia kana ya kwenda kana kwenda kũmenya ũrĩa mahana kana kwenda kũmarora na maũndũ. Na nĩkĩo ũrona andũ arĩa mokagĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Paulo nĩ arĩa marĩ na ũiru, nĩ arĩa marĩ na ndeto cia kũhĩtithania, andũ arĩa marĩ na waganu na arĩa marĩ na wara nĩo mokaga kũingĩrĩra Paulo. No Paulo na nĩkĩo ũiguire tũkiuga atĩrĩrĩ, aroiga Ngai mwene nĩwe wonaga ngoro, nĩwe wonaga kũrĩa kũhitharu. Kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio akũhe ndeto icio arakũhe nĩ Ngai wonaga ngoro thĩiniĩ, nĩ Ngai wonaga kana mũndũ ũcio nĩ kwenda arenda kwĩhũnĩrĩria nda yake, nĩ maũndũ make arenda gũthondeka, kana nĩ araria maũndũ marĩa maringanĩte na ũthamaki wa igũrũ na nginya mĩtũrĩre yake na mĩikarĩre yake. Ũguo nĩguo ĩtariĩ. Njĩraga andũ kaingĩ, ũngĩenda kũmenya kana mũndũ nĩ mũhonoku, thiĩ ũrie ciana ciake kana mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ. Acio nĩo macimenyaga. Tondũ nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ona kũrĩ andũ manageria kwĩhumba, ndiũĩ kana kũrĩa inyuĩ mwathomaga tene nĩ kwahanaga ũguo. Andũ magoka kanitha-inĩ, no nama mũhunjia akĩhunjia harĩa, mũtumia wake kana mũthuri wake ararora na kũngĩ, kana aramũrora manyira. Nĩkĩ? Tondũ no ũkorwo atigire ahũrwo kĩroko magĩũka gĩthomo. Na akinya harĩa rĩ, no arerwo oige ameni, no arerwo oige haleluya. Mũthuri nĩ aramũrora tondũ maima hau no egũthiĩ kũhũrwo. Ũgakora andũ nĩ makoragwo mehithĩte maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Na mũtumia ũcio angĩenda gũgũtherera ngoro akuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ niĩ ndũraga gũkũ tondũ nĩ ndĩrenda mũciĩ na nĩ ndĩrenda ciana ciakwa ikũre ĩ, no haha hatirĩ kĩhonoko. Ngai witũ arotũteithia atĩ twahonoka tũhonokage kuma nginya mĩciĩ, nginya kũrĩ arĩa matuonaga ona arĩa tũrutithanagia wĩra nao. Tũgakoragwo atĩ mũtũrĩre witũ ndũrĩ na maũndũ mangĩ mahithĩtwo. Mũhari wa ithano wa Thesalonike ũyũ twathoma kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ we Paulo ndakoragwo na ciugo flattering nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Ya ciugo cia kwaria nĩguo mũndũ aigue wega. Ĩ ndũrĩ kana nĩ wona wona andũ maigaga atĩ nĩ njũĩ kũrehe mũndũ igũrũ. Eh? Kũrehe mũndũ igũrũ. Atĩ wakorwo nĩ wakoragaga atĩ no na ma cũcũ ndũĩ we nowe ũnjiguaga. Nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũnjiguaga. Nĩũĩ ona andũ arĩa maragia we nowe ingĩhoka nowe ndĩĩte. No mũndũ ũcio ndararia ũguo tondũ nĩ aminĩte ũguo ngoro-inĩ yake. Araria ũguo tondũ gwĩ kĩrĩa arenda kuma harĩ we. He kĩrĩa arenda ũmwĩkĩre. Agagĩkũrehe igũrũ ũrĩa wĩkĩrĩ mwega. Rĩu mũndũ ũcio ona angĩkwĩra ũturie maru, nĩ ũgũturia nĩ ũrĩa akũrehire igũrũ. Ĩndĩ ũrĩa wĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wake. Paulo akoiga atĩrĩrĩ, o matigana gwĩka ũguo, matiokire na ciugo thĩinĩ wa Thesalonike na mĩtugo ya kũhenereria kana ya gũka kwĩyonania, no mokire na ũhoro ũtarĩ mũtukanie na kĩndũ kĩngĩ. Makĩaragia ũhoro kĩnaganaga, makaria ndeto ũrĩa itariĩ. Tondũ kĩ? Tondũ o matiacaragia gũkenia mũndũ, macaragia gũkenia Ngai. Na nĩkĩo mahinda marĩa Paulo ndeto iria tũthomaga thĩinĩ wake, ũkona maũndũ marĩa andĩkire nĩ maũndũ mangĩ tũkorwo twamathĩkĩra maratũgucĩrĩria ithuĩ enyewe, na nĩgetha ndungata cia Ngai na andũ othe maragia ũhoro wa Ngai matiganatuĩke andũ a gũkenia andũ. Nĩ marũa nĩ maũndũ tũngĩruta namo. Tuone Paulo ona kamweke karĩa arĩ nako ga gwĩtũgĩria ndoire, ekaga maũndũ na nĩgetha akenie Ngai. Agacoka kamwario kau ga ithano rĩ, hena ndeto arĩtie matiarĩ na ũkoroku. Paulo ndarĩ mũkoroku. Hey, andũ arĩa macaragia kwaria ndeto cia maheni, andũ arĩa macaragia kũgarũrania kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ makoragwo magĩcaria ona magĩetha maũndũ mao ma kĩmwĩrĩ, makoragwo magĩcaria nĩgetha maheo indo. Na nĩkĩo kuona mũndũ akĩoya kamũcarĩ ka Bibilia agakwĩra ũũ nĩguo Ngai oiga, na wona waruta gĩkĩ Ngai nĩ egũkũrathima, agagĩtenderia tondũ nĩ kĩrĩa wĩnakĩo abataire nakĩo na nĩkĩo ara. Na ũkarora mũndũ ta ũcio na rĩrĩa kwahunjio matitindanagĩra na ũrĩa ũtarĩ gĩa kuoywo. Mathiaga wathio kanitha wamenyeka wĩ mũndũ kũrĩ we, ũgatuĩka rĩu nĩwe ũrĩa aragĩrio ta kũnenehio kana nĩ maũndũ, tondũ ndeto iria marakũhe ti ndeto ciĩna ũngai thĩinĩ wacio, no nĩ gũkoroka makorokete thĩinĩ wao. Kĩrĩa maracaria, maracaria kĩrĩa kĩngĩoneka ũhunjia-inĩ ũcio marahunjia. Paulo na nĩkĩo arĩiga atĩrĩrĩ, atĩ we ndaragia na gũkoroka kana agĩetha kĩrĩa andũ menakĩo. Na nĩkĩo kuona andũ aingĩ ona ahunjia makinyaga handũ magathiĩ nginya kwa ngoma. Nĩ mũhunjia ũmwe wĩrĩga kwaria akĩheana ũrĩa atonyirio kwa ngoma. Atonyirio kwa ngoma nĩ kuona kanitha ũngĩ mariganĩtie wahingũrwo na wakũra, wakũra ta mwaki, wakũra na ihenya mũno, wamaka kĩnyũmba kĩnene, kanitha waiyũrwo, andũ othe nĩkuo maroka. No we atũraga haha na atirithaga na kanitha gatirĩkũra, kanitha gatirĩneneha. Agĩthiĩ kũria nĩkĩ, agĩkĩrwo nĩ ngũgũtwara. Akoiga agĩtwarwo, agĩtwarwo kwa ngoma na agĩthiĩ akĩgũra, akĩgũra, akĩgũra maguta kana akĩgũra anointing kana akĩgũra gũkorwo ena hinya ũcio wa gũthiĩ kũnenehia kanitha. Kanitha agĩthiĩ thutha ihinda inyinyi, kanitha ũgĩũka na ũkĩiyũra na kanitha ũkĩneneha. Kanitha oka rĩrĩa ũkambĩrĩria kũhunjia, kũhoera andũ na ũrĩa agĩkire na maũndũ marĩa erĩtwo, aĩka ũguo andũ othe magakĩgwa, andũ makona gũkũ nĩkuo Ngai arĩ. Etia mbeca igoka ona gũtirĩ na thĩna wa kanitha wa mbeca. No mũndũ ũcio tondũ nĩ arĩ na mbegũ ya Ngai thĩinĩ wake, akĩmenya maũndũ maya areka ti ma Ngai, akĩmenya maũndũ maya ma hinya maya araria matiumanĩte na Ngai, na akĩmenya tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũkamũcirithia. Mũndũ ũyũ agĩtigana na maũndũ macio, agĩtiga kanitha waiyũrĩte, agĩtiga maũndũ manene, agakiuga matigire, akiuga nĩ kaba thĩne no agatonya matu-inĩ, tondũ maũndũ marĩa mothe areka haha, maũndũ maya mothe nĩ ma maheni. Na Ngai witũ arotũteithia, arotũhonokia, na nĩgetha rĩrĩa tuona na maitho maya ma mwĩrĩ tũkamenyaga kĩrĩa tũrona kana kiumanĩte na Ngai, kĩrĩa tũrona kana kiumanĩte na Bibilia ĩno, nĩ ũndũ ũndũ wothe ũngĩ ũkario ũtoimanĩte na kĩrĩkanĩro ti wa Ngai, na Ngai ndarĩ hamwe na ndeto icio. Ngai arakĩũria kĩũrio gĩkĩ kĩrĩa twaranirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. We Ngai no akwĩhokere ũhoro wa kĩrĩko wa ndeto ciake. Ngai no akwĩhokere ũkaria ũhoro wa ma. Ngai no akwĩhokere atĩ maũndũ marĩa akũnengerete we ndũkũmahũthĩra na njĩra ĩtarĩ ya Ngai. Ngai no akwĩhokere atĩ rĩrĩa maũndũ mangĩritũha, hĩndĩ ĩrĩa we ũtare ũreka maũndũ maku, Ngai no akwĩhokere atĩ ũthingu ũrĩa wonanagia mahinda marĩa andũ marakuona noguo ũthingu ũrĩa wonanagia rĩrĩa andũ matarakuona. Ngai arenda tũtuĩke andũ arĩa metagwo authentic, kana andũ arĩa guo, atĩ ũrĩa ũhana rĩrĩa kũrĩ andũ ũguo noguo ũhana kũrĩa gũtarĩ andũ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ angĩkwĩhokera maũndũ, nĩ tondũ andũ arĩa maragũcũthĩrĩria, kũrĩ andũ marakuona hĩndĩ ĩyo ona ũtararirikana atĩ wĩ mũndũ ũrakũrora. Ndikana nĩ ũramenya andũ nĩ magarũrakaga maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aramenya mũndũ nĩ amũrorete. No ndeto iria wĩkaga rĩrĩa ũtarĩ ũramenya gũtirĩ mũndũ ũkũrorete, kana rĩrĩa ũtararirikana nĩ ũrarorwo rĩ, icio nĩcio ikũgucĩrĩria andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Icio wĩkaga nĩcio andũ mararora na nĩcio marona, na nĩgetha mamenye kana we nĩma wĩ mũthure nĩ Ngai. Na ndeto na maũndũ macio Ngai nĩ aracaria andũ ta acio. Na Paulo akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, akiuga niĩ korwo ndarĩria andũ kana ndeyarĩrĩria rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ marũa makwa, inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩrorwo nĩ andũ mũtuĩke marũa makwa, nĩ merirĩria makwa atĩ njĩra iria thiaga nacio kana ũrĩa ndũgamaga no ũtuĩke marũa marĩa inyuĩ mũthomete na magatuĩka atĩ mũndũ angĩmuona atĩ no njuge na ndũgame, inyuĩ nĩ inyuĩ marũa makwa. Maũndũ marĩa ndĩraria atĩ ona kanitha wa Ebeneza ũngĩrũgama no ũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ ona korwo andũ no maũkĩrĩre rĩ, atĩ na manjĩre ndirĩ kĩũndũ njĩkaga rĩ, kana ndirĩ wĩra ndutaga tondũ andũ matikĩingĩhĩte rĩ, no nguoneke mũndũ kana erĩ kana atatũ mangĩtuĩka marũa ma kuga ndeto iria ihunjagio haha nĩ ciama. Mwathani arogocwo. Paulo akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩ nĩ twabatiĩ gwĩtia ũteithio ta arutwo na tũheo ũteithio. No akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũtiendire kũmũthumbũra, na nĩ ngwendaga kũrora kana nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩrĩa gĩatũmaga oige ũguo. Nĩkĩ gĩatũmaga Paulo oige ndendaga gũthumbũra andũ a Thesalonike? Na ndarora ndona atĩrĩrĩ, andũ a Thesalonike kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire oige ũguo ti kĩmwe na kĩrĩa gĩatũmĩte oige bũrũri wa kanitha-inĩ wa Korinitho. Tondũ bũrũri kanitha-inĩ wa Korinitho aririe atĩ andũ arĩa mamũmenagĩrĩria kana arĩa mamũkagĩrĩra kana acio mararia ndeto ciake njũru, agire kũmetia mbeca kana agire kuoya ũteithio wao, gũtikanagĩe mũndũ ũkanyarara ndeto iria ahunjagia. Tũtiũĩ ũrĩa mamwaragĩrĩra, tũtiũĩ ũrĩa moigaga, no akiuga atĩ aregire ndakanatuĩke wa kũnyararwo. No andũ aya a Thesalonike rĩ, rĩrĩa ngũroraga nguonaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ũngĩthiĩ ũthome rĩ, ũngĩthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, rĩa Atũmwo 17 kamũhari ka inyanya, ka inya nginya kenda rĩ, kanitha ũyũ wahingũrirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathĩna mũingĩ mũno na nginya arutwo andũ magĩaga na kũnyarirwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũrĩ inyarirĩro-inĩ rĩ, no ũkorwo na ndũkindagĩria wĩra-inĩ, kana mũrĩ inyarirĩro-inĩ rĩ, no ũkorwo na mawĩra nĩ mũbutirwo. Mũrĩ inyarirĩro-inĩ rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mangĩhanĩka. Kana na mũndũ ũngĩ akoiga atĩrĩrĩ, manyitire ndeto icio makĩambia kuona ta Jesu aroka rũciũ. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ mangĩakorwo. Koguo kanitha ũyũ wa Thesalonike rĩ, warĩ na andũ athĩni. Na koguo Paulo rĩ, makarutaga wĩra na moko mao nĩgetha meteithagie. Mwathani arogocwo. No njuge ta kanitha, tondũ rĩrĩa Ngai angĩrathima kanitha wa Ebenezeri, ka tũngĩcoka gũthiaga mawĩra, kũrutaga mawĩra merĩ matatũ, ĩ tũtingĩkorwo tũtikũmaruta. No hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũguo ũkoiga atĩ nĩ ũkũruta wĩra waku na ũrute wĩra wa Ngai wĩrutĩire, tondũ ti gũcaria ũcaragia kwĩyendererithia maũndũ-inĩ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai witũ arotũteithia ũhoro wa kũmenya nĩgetha tũgakũrana ihinda rĩrĩ ũrĩa rĩtariĩ na mahinda maya ũrĩa mathũkanĩte na ũrĩa andũ othe maingĩhĩte, ahunjia maheni na nginya arutani a maheni ona nginya anabii a maheni arĩa mokĩrĩte. Tũkũmamenya akorwo nĩ tũkũmenya kiugo kĩa Ngai, akorwo nĩ tũkũmenya ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mũndũ akwĩra nĩ ngũkũhoera kana ndĩrerirwo nĩ Ngai anga ũkĩre ũthiĩ ũgeke ona, no nginya wĩmenyerere ũmenye nĩ Ngai ũrĩkũ ũraria, nĩ Ngai ũrĩkũ ũrerwo igũrũ rĩake, tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ arĩ na arĩa ithe witũ kuma kĩambĩrĩria nginya Maraki. Ũngĩheo ndeto iria ciĩkuo, ndeto icio no ũgũcikora kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩerũ. Mwathani arogocwo, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ maũndũ ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ marĩ mahithe, namo maũndũ ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ maũndũ ma maũndũ makũrũ marĩ maguũrie. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩothe, na nĩkĩo Timotheo arerwo atĩ kiugo gĩothe kĩandĩkĩtwo haha kĩandĩkĩtwo na ũndũ wa roho wa Ngai. Koguo kiugo gĩothe, gũtirĩ kiugo kĩandĩkĩtwo haha ũngĩthoma gĩtuĩke gĩa gũgũte. Mwathani arogocwo. No kiugo kĩu gĩkorirwo gĩataũrwo nĩ mũndũ na meciria make ma mwĩrĩ, no iga ũrĩa kiugo we arenda kiugo kiuge. No okorwo mũndũ ekũhunjia kiugo gĩkĩ na kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ kiugo ona kĩmwe ũngĩhingũra haha gĩthiĩ gĩkwĩre ũkaiye. Githĩ tiguo? Gũtirĩ kiugo ona kĩmwe ũngĩhingũra haha gĩkwĩre ũgacukane. Gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩngĩrũgwo haha wĩrwo ũkage. Na ndera andũ no nginya twĩmenyagĩrĩre, tondũ wona wathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa tũiguaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma, atĩ wĩtĩkio umanaga na kũigua. Amen. Na angĩkorwo we meciria makwa tarĩ ona nĩguo njugaga, angĩkorwo ngari-inĩ yakwa ndindaga o nyĩmbo iria hũraga nĩ cia ndũmbũrũ rĩ, icio nocio ndũraga hũraga ngari-inĩ yakwa rĩ, ndakinya gwakwa nyũmba nocio hũraga rĩ, meciria makwa marĩririkanaga o ndeto irĩkũ iria akorwo na thenema. Na ndera andũ nĩ ndĩroragĩra ona niĩ thenema, ona gũkũ nĩ njikaraga thĩ tũkerorera mbũgĩ kana ndĩ ibindi ndĩroragĩra, no ndikae gũtuĩka atĩ meciria makwa mothe na ngoro yakwa yothe tũtũraga harĩa TV-inĩ twĩroreire. Maũndũ macio maragwaka nakĩ? Maũndũ macio maragũteithia nakĩ? Na ũkũmarora na rĩa mũthia ũrĩtuĩka mo, ũrĩmerorera mo. Mwathani arogocwo. Ngwĩra andũ kanyamũ karĩa tũratũmĩirwo, ndiũĩ kana nĩ mũronire, tũratũmĩirwo nĩ Esther, atĩ mwanake augaga atĩ nyina amwĩtaga ngui, atũra amwĩtaga ngui, atũra amwĩtaga ngitĩ, akamwĩta agakĩmwĩta nginya rĩa mũthia mwanake ũcio ekire akiuga ĩ nanga nĩyo ndĩ, tondũ angĩkorwo ũrĩa wanjiarire nĩguo aranjĩta rĩ, ndikĩrĩ yo. Akiuga angĩkorwo ndagĩtwo ngui na ndĩrona tarĩ yo ndĩrĩ, ndĩkaga ũrĩa ngui ĩgĩkaga. Rĩu no nginya twĩmenyagĩrĩre nginya ona ciugo iria ciumaga kanua gaitũ, na tũririkanage ciugo citũ nĩ tũmbaga, tondũ kiugo kĩu ũraria meciria maku marĩthiĩ ũguo na nĩ magetĩkia. Kana nĩ ũrona mũndũ ũtũraga oiga ndĩ mũthĩni, mũndũ ũcio ona angĩgĩa mbeca, attitude yake kana meciria make ndagaikara ta mũndũ mũtongu, egũtũra ũguo tondũ nĩguo atũraga inaga we nĩ mũthĩni. Ona ndangĩenda kwĩhumba wega mũgĩthiĩ handũ ndakoneke tena kabeca mũtikamwĩtie, tondũ atũrĩte oigaga we nĩ mũthĩni, nĩ mũthĩni, nĩ mũthĩni nginya agatuĩka thĩna. Koguo rĩ, Ngai witũ arotũteithia tũtikanatuĩke kĩrĩa Bibilia ĩtaratwĩta, tũikarage mĩtugo-inĩ ĩrĩa Ngai aratwĩra tũikare. Mwathani arogocwo. Ona thaa ciakwa nĩ ithirire na tũtirĩ tũrarĩa gĩathĩ. Mwathani Ngai aromũrathima, na ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrĩa gĩathĩ, na kĩũria kĩrĩa niĩ ngwenda kũria nĩ atĩrĩ, Mwathani no akwĩhoke? Ũthiĩ ũkĩũragia kiugo kĩu o kũrĩa ũrathiĩ. Mwathani no akwĩhoke? Mwathani no akwĩhokere maũndũ? Nĩ tũkũrĩa gĩathĩ, na tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai ũcio ũrenda gũkwĩhokera rĩ, akuire mũtharaba-inĩ nĩgetha nĩkĩo gĩtũmaga tũrĩe gĩathĩ. Nĩ ũndũ tũrĩaga gĩathĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ mĩtũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo rĩ, nĩyo ĩtũmaga tũhone. Iboko 39 irĩ njaga, Mwathani akĩhũrwo nĩgetha ithuĩ tũtuĩke a kũhona. Na rĩu ũmũthĩ tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ, nĩ ndĩrenda ũkorwo na ũndũ ũmwe meciria-inĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩa ma, reke andũ arĩa angĩ othe matuĩke a maheni, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma. Na nĩ ngwenda tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ rĩ, mũrũ wa ithe witũ agĩtũhoithia rĩ, Nĩngwenda o mũndũ ecokere nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 11 na kamwari ka 27. Tondũ wa ũguo rĩ, mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana akanyuĩra gĩkombe kĩu kĩa Mwathani ũrĩa gũtagĩrĩire, no atuĩke nĩ kwĩhia ehĩtie mwĩrĩ wa Mwathani ona thakame yake. Mũndũ nĩ ambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ, na arĩkia gwĩka ũguo rĩ, arĩe mũgate ũcio na anyue gĩkombe kĩu. Koguo gũtirĩ mũndũ werwo ndakanyue na ndakarĩe mũgate. Nĩwe wĩcũranie, ndĩ mũndũ nguĩte, kwĩ mũndũ njĩkĩte ũndũ, kwĩ mũndũ nditũhĩirwo nĩwe, kwĩ maũndũ ndĩ namo, werwo ũhere. Na warĩkia kũhera mehia macio rĩ, Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, warĩkia kũhera rĩ, ũkĩre ũrĩe mũgate. Mwathani arokumio. Aroiga warĩkia kũhera ũkĩre ũrĩe mũgate. Koguo rekei tũrũgame na tũgĩtuĩria ũguo, mũrũ wa Ithe witũ nĩ egũcoka ahoere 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 gĩathĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtuĩke a kũrĩa gĩathĩ, nĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani oigĩte. Koguo rĩ, nĩ tũkũrũgama ithuothe, na ndĩroiga tũkorwo na meciria mahingũku, na nĩgetha kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ona ũmwe, ũndũ ona ũmwe ũngĩkorwo naguo ũrĩa ũtakenetie Mwathani, ũririkane atĩ Mwathani e haha, na twerwo atĩrĩrĩ, tũtinoiga atĩ twĩtuĩrie nĩgetha tũtikae kũrĩa gĩathĩ, no twerwo twĩtuĩrie nĩgetha tũcoke gwĩtuĩria meciria maitũ. Tũkũina rwĩmbo rũmwe 158 rwaragia ũhoro wa gĩathĩ ici cia kĩroho, 100, namba 158. Amen. Ndamũthaitha mũkĩrĩa mũgate ũyũ, mũtongoragio nĩ ma mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho, na Jesũ na Roho Mũtheru. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge, mũkĩrĩa mũgate ũyũ, nowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Hĩndĩ ciothe mũkĩrĩa mũgate ũyũ, mũtongoragio nĩ ma mwaririkana Jehova Ngai arĩ ho, na Jesũ na Roho na araika. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge, mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Nguga nama mũndũ arĩa mũgate ũyũ, ena itho ngoro-inĩ, agaga atuĩrwo cira ũru nginya matu-inĩ, o tarĩ we woragire Mwathani. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge, mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Ana athii na tũmwaga tũrũme, nĩ waira mũgate ũyũ, matũthaithire mena maithori maingĩ, tũkĩwamũkĩra twĩtuĩragie. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge, mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩrage. Mũgate ũyũ Judas aũrĩire, ena itho ngoro-inĩ, awamũkĩra Caitani akĩmũiyũra, akĩarahũka metha-inĩ akĩũra. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge, mũkĩrĩa mũgate ũyũ, Nowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Musa nĩaheire ciana cia Isiraeli rwĩga rwa mana werũ-inĩ, magagwĩtuĩria makĩrekerio nyoka cia thĩ ciahanaga ta gĩcango. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge, mũkĩrĩa mũgate ũyũ, nowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Awa mũthingu nĩ twacoka maitho-inĩ maku Ngai tũgĩkũhoya ũtũtherie ona mahinda maya tũroga kũrĩa mũgate ũyũ mwathani watũrire tũrĩage Nĩguo nĩ Ngai. tondũ wa kũririkana gĩkuũ kĩa mũkũri witũ mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa thakame waitirwo nĩgetha tũtuĩke a gũtherio ona mwĩrĩ wake ũkiunangwo nĩgetha tũtuĩke a kũhona ona gũtuĩka agima twĩ thĩinĩ waku Ngai. Nĩguo Ngai. Tũkahoya mwathani tũteithie Jesus. ona kwĩrira ona kũrũgama wega o ta ũrĩa mwathani kiugo gĩtwathĩte. Tũkamenya tũtingĩhota kwĩrũgamia no ũngĩhota gũtũrũgamia na ũtũnyitĩte na waku kwa ũrĩo Ngai. Tũkamenya tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe no nĩ tondũ wa ũtugi waku mũnene nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno na tũkũruta tũkĩruta wĩra waku mwega nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Reke ũtugi waku ũgĩtũingĩhĩra ona hĩndĩ ĩrĩa tũgĩtuĩka nĩ tũkũrĩa mũgate ũyũ Ngai. Ĩtĩkĩra mwathani gũtũkirĩra mehia mothe ma twĩ namo tũkĩoneka maitho-inĩ maku Ngai nĩgetha ona tũkĩũrĩa mwathani tũgĩkorwo mwathani twagĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ wega nĩ tondũ wa othe arĩa mekũrĩa ũromarathima ũromakirĩra mehia ũromatũ ciumbe njerũ reke mwathani ona mũgate ũyũ mwathani ũgĩtuĩka wa gũtũmũrĩkĩra njĩra nĩgetha mwathani tũkorwo tũgĩka maũndũ ma mothe magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũndũ ũcio tũtanacokia ngatho. Amen, amen. Nĩ tũkuoya o mũndũ oe mũgate na arĩa me gũkũ na arĩa me kũrĩa o kũrĩa ũrĩ, kĩrĩa woya kana nĩ mũgate kana nĩ ngima kana o kĩrĩa wĩnakĩo, twakĩrathima nĩ gĩgũtuĩka mwĩrĩ wa Jesu, na tondũ nĩ ciarathimwo nĩ mũhunjia, koguo tũrĩanĩre. Koguo o mũndũ oe kĩrĩa ũkuoya, I mean arĩa me gũkũ moe elements twĩ nacio, na ũhingũre ũnyite mũgate na guoko gwaku kwa ũrĩo, tũcoke twetanĩrĩre na nĩgetha ithuothe tũrĩanĩre. Nawe wĩ mũciĩ onawe nĩ twakũhe ndagĩka icio nĩgetha onawe ũcoke kũrũgama ona kũrĩanĩra hamwe na ithuĩ na ũnyite kĩrĩa wĩnakĩo kana kĩrĩa Ngai witũ akwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo wĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani areheo ũgoci. Haleluya. Nĩ gũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Rekei tũnyue mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twarĩa rĩ mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, mwĩrĩ wa Jesu. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twanyua thakame ĩno tũkĩririkana kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩa mwathani Jesu kĩrĩa kiugĩte tũtirĩ a kũrakarĩrwo rĩngĩ, no nĩ tuoheirwo mehia maitũ na tũkahonio mĩrimũ itũ, na twanyua thakame ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, thakame ya Jesu. Baba ngumo na ũgoci irogũcokerera. Nake mũndũ wothe mwathani wanyua thakame ĩno na arĩa mũgate ũyũ, ndaria kiugo gĩaku mwathani, atĩ mũgate ũyũ ta ũrĩa waheire arutwo magĩthiĩ Emau, marohingũka maitho Ngai, maroikara ta andũ mahingũkĩte maitho Baba, na mone ũrĩa ũramekĩra na ũrĩa ũmerĩte. Nayo thakame ya Jesu ĩrotuĩka ya kũmaririkania atĩ tũrĩ a kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na tũtirĩ a kũrakarĩrwo rĩngĩ. Nĩ wega Baba makiumagara umagarania nao ihũndũkĩro rĩao nĩwe mwathani, ona kũmakinyia nginya tũkonana mũthenya ũngĩ wa kiumia. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen.